Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuoro rĩngĩ nĩ mũtamburũko wa mohoro kũrĩa guothe ũgĩkĩrĩrĩke ngĩgĩkwamũkĩre Jumamothi ĩno njega mũno makĩria na ngakĩhoka nĩ wagĩgĩtindia thayũ kwa ihinda rĩrĩ. Reke tũmũrĩke mamwe ma marĩa tũkũharĩirie. Maafitha borithi kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori kũharagania mũcemanio wa kĩũteti ũrĩa ũkũharĩirio mũciĩ kwa mũmbunge wa Malava Malulu Ijendi. Mũndũ ũmwe kũragwo no ũngĩ gũthiĩ na mbere kũhonia nguraro njũru itũũra-inĩ rĩa Flamingo kaunti-inĩ ya Naikuru thutha wa ngũĩ gatagatĩ ga ikundi igĩrĩ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. In case we find an infection in any focus, it is a standard practice that we do contact tracing and we quarantine the people who have come into contact with that particular case. Thirikari kwambĩka mĩhang'o ya gwethana na andũ arĩa mangĩkorwo mahutanĩte na maobitha borithi ceceni-inĩ ya Kamukunji arĩa monekanĩte na homa ya COVID-19. Kwa saa hii maisha imekuwa ngumu sana juu sasa huwezi anza kazi ingine ile hujazoea. Mimi nimezoea hii ya kuuza viatu na siwezi anza ingine. Nedia mĩtumba thoko-inĩ ya Gĩkomba Mũtindo anatoĩ gũkaĩra thirikari ĩtĩkĩrie nguo cia mĩtumba kũingĩrio gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ gĩkeno kĩnene mũno makĩria kũnyitanĩra nawe thĩinĩ wa mũtamburũko wa mohoro na nĩ wakĩrĩkia gũkĩhũrwo cabi tũgĩkĩre kuo thĩinĩ 21182 aranĩria na ithuĩ nĩ ndũmĩrĩri nguhĩ mwena wa Facebook nĩ Kameme TV Kenya, Twitter ni @Kameme TV Kenya kana kũrĩgo mwena wa Facebook Nũngari wa Kamau. Njĩtagwo Nũngari wa Kamau tũgĩkĩrĩ na Wambui wa Njogu na reke tũingĩre thĩinĩ wa mohoro maitũ. Gĩkundi kĩmwe kĩa bunge kuma mwena wa Western nĩ mekorire haceke thutha wa kũhamũrithio na rĩera rĩa kũruta maithori nĩ maobitha ũgitĩri marĩ mũcemanio-inĩ mũciĩ kwa mũmbunge wa Malava Malulu Ijendi. Mũcemanio ũyũ gũtanyĩtwo gwĩkinyio nĩ mũtongoria wa kĩama gĩa Ford Kenya Moses Wetangula ũrĩa ũkoretwo thiũrũrũkĩirio nĩ mathĩna kĩondorita. Mũciĩ kwa mũmbunge wa Malava Malulu Ijendi nĩ kwa atongoria matiganĩte a kuma mwena wa Western mekũgomanĩte makĩarĩrĩria ciĩgiĩ ũteti wa mwaka wa 2022 na ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gatagatĩ ga atongoria mwena ũyũ. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na mũtongoria wa kĩama gĩa Ford Kenya Moses Wetangula nĩ amwe arĩa megũtanyĩtwo gwĩkinyia thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ ona gũtuĩka maabitha borithi nĩ mekũrĩkĩtie kũhinga barabara ciothe cia kũingĩra mwena ũyũ. Abunge a Jubilee, ANC na Ford Kenya arĩa mekũrĩkĩtie gwĩkinyia mwena ũyũ wa Malava matiuma na mũnyaka kuna thutha wa ndagĩka nini cia gĩikaro kĩao maabitha a ũgitĩri magũire kuotamba kũrĩa atongoria aya mahamũrithirio na rĩera rĩa kũruta maithori. Haha maura tũgotitwo twatongoria na maigĩrĩra ndira cia nde na ĩtĩkia kana ũrege amwe ao mathire kwĩhitha mĩgũnda-inĩ ya igwa mwena ũcio magĩtigĩra gũcemania na ũrũrũ wa rĩera rĩa kũruta maithori. Yes, I'm telling you that, my friend. You can't come here and tell us that 15. We are leaders and we respect the law. This home alone has more than 16 people from our family members. So are they going to vacate the home here? Uria wari seneta wa kaunti ya Kakamega Boni Halwale, mũmbunge wa Kimilili Didmas Barasa na Justus Murunga wa Matungu ni amwe arĩa monirio ngangambute thutha wa kũng'ethanĩrwo nao nĩ maobitha borithi na nginyagia watho wa kwaga kũkuhanĩrĩria haha wariganĩra. Wewe mwenyewe unafaa kujiheshimu ndio tuheshimiwe. Unajua mheshimiwa, mimi nimeongea na nyinyi pale. Lakini anatoka na bibi yake. Nyinyi mnaongea kizungu tu, mnaongea kizungu tu. Mimi nazungumza na nyinyi
nyinyi mnaongea kizungu tu. Ndugu yangu. Ongea Kiluya basi. Mnasema mimi ongea Kiluya. Hau Kabere atongoria ya nimegucongoiranite na mobitha ya ugiteri guku makiuga ni kuonerwo maronerwo riri mutongoria wa kiama KNC Musalia Mudavadi amenereirie giko giki na kia muthenya wa ira kuria muthafara wa Wetangula akiingira kaunti ya Bungoma uraharaganirio ni mobitha ugiteri. Cannot have a law that restrains some people and under the COVID crisis, and under the same COVID crisis you allow another segment to break the law wantonly. Kiuria kinene ari kiria kiratuma atongoria mathina mbere gukararia watho wa guthagania mishemanio na nginyagia gukuruhania muingi mibango-ini yao miuru riri thirikari ikoretwo ikiuga gutire mishemanio ta ino ibatie guthie na mbere kumana na ugwati wa gutherema gwa COVID-19. Na mwiroreri wa Kameme TV tugitamburuka nginyagia kaunti ya Naikuru ni ate mundu umwe ni akuite gukiugumiwe agithii na mbere kuhonia nguraro cia gutheca ngona tuhiture-ini ria Flamingo thiini wa kaunti ya Naikuru utuku wa gukia umuthi kurerikana kuma na mbitĩka hiũ gatagati ga ikundi igĩrĩ cia wĩkinaĩ aria mang'ethanĩire undu uria nginyagia ucũngĩrĩirie nyũmba igĩrĩ kũmundio mwaki mwena ucio. Riboti ĩno tũharirio ni mwandĩki witũ wa Ng'ombe wa Maina. Matura ma Kivubini, Flamingos, Odomwe na Bodeni Naikuru irathiro ni matura makoretwo makiorotwo na njĩra nene ta imamo cia ikundi cia wĩkinaĩ kaunti-inĩ ya Naikuru. Kimwe gĩa gikundi ici kĩrĩ gikundi kĩrĩa kĩĩtaga Confirm na kĩrĩa kwa ihinda gĩkoretwo gĩkinyarĩra mũingĩ na njama ya kũiya mbeca kũhĩtũkĩra thimũ cia moko. Sana kustajabika kuona kwamba wanaweza kuchukua visu na kuua wenzao katika mtaa huu wa Flamingo Ward. Nyumba zingine zikachomwa ambazo hata watu wengine walikuwa wamelala wanashindwa ni nini ambayo inatendeka hapa Flamingo Ward. Wanakaa wanagonga vioo na kuvunja. Kama saa 4 nikasikia makelele huku nje. Nikasikia ni kama moyo imerushwa. Mimi nikaangalia nikachungulia dirisha. Kuangalia hivi. Kuchungulia tu hivi. Nikaona moyo imerushwa. Ikanipiga macho. Sema hiyo kitendo tunaikashifu na tunasema ishindwe katika jina la Yesu. Ikundi ici ikionekana kũgĩa mĩri oro mũthenya thenge ya mĩkana mĩrũrũ ya honge cia ũgitĩri mwena ũyũ. Tharĩka ya ũmũthĩ na ĩrĩa ĩtigire mũndũ ũmwe akĩũrwo nĩ muoyo wake ikĩarahũra ciũria cia wĩrutĩri wa honge cia ũgitĩri harĩ kũhũrana na ikundi ici. Nikaona niko na damu na moto, nikaona ni kama hata sio kitu, nikiingia chini ya kitanda. Nikiingia chini ya kitanda hivi nikamwambia bibi yangu tuingie chini ya kitanda, nikamvuta yeye na mtoto. Nilimvuta na mtoto, ama jamaa kaendelea kuvunja madirisha hapo. Kitu tumeona hapa iko disaster ambayo inakuja. George Ochieng ni umwe wa arĩa macemanirie na marũrũ manya na keici thutha wacio gũtharĩkĩra gwake mũciĩ na kũrumia mũtumia wake bara ya kiundutho. Kile wakaangalia chini ya kitanda hivi, wakaona bibi yangu yuko pale, wakamvuruta. Wakaanza kumpiga marungu. Bibi yangu akasema si hapa. Ndio wakatoka. Kũringana na mũingĩ wa matũra maya, mbĩtĩka ya ũmũthĩ ĩcũngĩrĩirio nĩ ngahĩha gatagatĩ ga gĩkundi kĩa wĩkinaĩ kĩa Dragon na kĩrĩa nĩ nyamũka ya gĩkundi gĩa Confirm. Mdogo wa miaka hiyo michache hivyo kupoteza life yake, hiyo ni kitu ambayo sisi wenyewe tunaweza kashifu. Mũingĩ nĩ wĩranĩire kũnyitanĩra na honge cia ũgitĩri harĩ kũhĩtana na gũtherema kwa ikundi ici na iria ithiĩte na mbere na gũtherema matũra-inĩ marĩa marĩ icigĩrĩra-inĩ cia taũni ya Naikuru. Ngĩribotera Kameme TV kuma taũni ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ wa Ng'ombe wa Maina. Thengio muno makiria wa Ng'ombe, reke tumurike riboti ĩngĩ. Namba ya andũ arĩa marĩ na mũrimũ wa homa ya COVID-19 no ithiĩte na mbere kuongerereka gũkũ mũrimũ ũyũ ũkĩoneka gũthiĩ na mbere kũgĩa na mĩri. Mũrimũ ũyũ ũkoretwo ũgĩtambio na njĩra nene nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ na kĩharĩro thutha wa andũ 38 a ũkũrũ wa mĩaka 14 nginyagia mĩaka 20 wikio ngono thĩinĩ wa kaunti ya Gĩthii magĩkenia. Maya magĩthiaga na mbere mĩhang'o ya gwethana na andũ arĩa marahutanĩtie na maabitha borithi a ceceni ya Kamũkũnji nĩ nyitithĩtio thing'a rĩrĩa andũ angĩ mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo makuĩte kumana na homa ya COVID-19. Waithĩra wa Kĩhara na riboti ĩno makĩria.
Rĩrĩ mũrimũ wa COVID-19 ũkinyirie thikũ igana rĩmwe ũmũthĩ kuma rĩrĩa waingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ, ona thengia wa igeria rĩa thirikari kũhukia mũrimũ ũyũ no ũratamba ta mwaki wa nyeki. Ladies and gentlemen, the COVID-19 pandemic na kuona atĩ andũ aingĩ marĩ na rĩciria rĩa atĩ mũrimũ ũyũ ndũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na ũguo makameĩrĩria mĩtaratara ya thirikari. Ũmũthĩ mbeũ njĩthĩ 38 a ũkũrũ wa mĩaka 14 nginyagia 20 nĩ matwarirwo kĩeheri-inĩ kĩa hinya thutha wao kũnyitĩkana makĩnyua njohi na oho magĩtabania ciĩko cia ũrathoni kaunti-inĩ ya Gĩthii. Maya mokĩte thutha wa thirikari kwambĩka mĩhang'o ya gũcarania na andũ arĩa marahutanĩtie na maabitha borithi ceceni-inĩ ya borithi ya Kamũkũnji. Rĩrĩ ndurumeni cia thirikari cimũrĩkithĩtio ceceni-inĩ ĩyo. Been able to reach out to these groups of people. We have trained people who are able to train them within their ranks on how they should be able to protect themselves. In case we find an infection in any focus, it is a standard practice that we do contact tracing and we quarantine the people who have come into contact with that particular case. Kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 waingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ, mathĩna ma kĩmeciria marathiĩ na mbere na kuongerereka, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria nginyagia haro cia kĩmũciĩ, ũndũ ũrĩa kũringana na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte nĩ mehotorete harĩ gũteithĩrĩria mũingĩ ũndũ-inĩ ũyũ. Surprisingly, it's mostly the young people who have been making calls, and most of the issues that they want to address include anxiety, include gender and domestic violence, and also issues of depression. Government is also providing 24-hour access to tele-counseling services that provide psychological care via hotline numbers 1199 and 719. Arigitani hamwe na andũ angĩ arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere wa kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 marĩ ũgwati-inĩ wa kũrwara mũrimũ ũyũ, ũndũ ũmwe na gũkorwo nĩo marĩ mũhari-inĩ wa mbere wa andũ arĩa maragĩa na thĩna wa kĩmeciria. These challenges predispose this socially vulnerable population to a high risk of contracting COVID-19 and therefore their continued well-being and quality of life. Ũmũthĩ andũ 108 nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ wa COVID-19, na ũũ nĩ thutha wa andũ 2,820 gũthimwo mũrimũ ũyũ rungu rwa mathaa 24, na rĩu gũkinyanĩria namba ya arwaru 478. All the 104 positive cases of today are Kenyans. 76 of them are male and 28 are females. The youngest is 1 year old and the oldest is 76. Handũ-inĩ ha Kameme TV Geto Baithira wa Kĩhara. Thengiũ mũno makĩria Waithĩra wa Kĩhara, na kwa ihinda rĩrĩ nĩ ihinda iritũ gĩkorwo tũgĩkĩhũmũka no itanagĩkiumagara kũrĩ kĩũria tũragĩthiĩ na mbere gũkũria, na mũno makĩria kĩgĩmainĩ na riboti ĩrĩa twagĩkũrehera ĩgiĩ atongoria arĩa makĩhamũrithirio makĩrĩ mũcemanio kũrĩa ũguo mwena wa Western, rĩu twĩkĩonete thirikari ĩkiuga mĩcemanio ta ĩyo ndĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩhanĩka, na kĩũria kĩrĩa tũrakũria nĩ gĩkĩ, hihi ũkuona ta thirikari ĩraunĩra maitho atongoria ta acio na mũno makĩria a kĩũteti, na mĩcemanio ta ĩyo nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩharĩrio kwa ihinda rĩrĩ. Kũrĩ mwena wa Facebook mũndũ gwĩtwo Kamau Kanyisoko Huro akiuga atongoria nĩ marahĩtithia mũingĩ mũno nĩ gwĩtana mĩcemanio ĩtagĩrĩire ihinda-inĩ rĩrĩ. Thengiũ mũno makĩria nĩ ũndũ wa woni waku. Mũndũ gwĩtwo Simon wa Ndagĩka, thengiũ mũno makĩria nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Mheshimiwa Ngugi wa Gathoni wa Karibaribe akiuga mĩcemanio ndĩbatiĩ gũthiĩ na mbere na igĩbatiĩ gũkĩrũgamio o na ihenya o ta ũrĩa kũhoteka. Mũkorogo John wa Elementaita akiuga mĩcemanio ta ĩyo ti mĩega kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa kũrigĩrĩria gwĩtherema kwa homa ya COVID-19. Thĩna mbere kwaranĩria hamwe na ithuĩ no kũhũmũka tũtirahũmũka, tũkorwo tũgĩcokerera ikereka rĩa kerĩ, ndũkaigũthiĩ haraya.
Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands, or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID-19, dial *719# or call 719. Follow us on Twitter at MOH_Kenya, at spokesperson GOK, at WHO. COVID-19 is an infectious disease caused by the coronavirus. Protect yourself by practicing proper hygiene. Avoid touching your eyes, nose, and mouth, and cough into a tissue or onto your elbow. If you develop symptoms like coughing or difficulty breathing, call 719 or *719#. Together, we will beat this virus. This message has been brought to you by the Lotto Foundation. Kameme TV riu nirakurehera kanya ga gukura kiroho o riu tutarathie kanitha kiumia tariki 21 tugakurehera mitha imwe kwa imwe kuma Sacred Heart Cathedral Murang'a kwanjia thaa 4 kinya thaa 5:30. Nieno gari na waboi wa Mwangi nĩ twagicokereria reke tukorwo tugithie na mbere na mohoro maitu. Atwarithia boda boda kuma mwena wa Mwihoko gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marũrũnganire makimenereria kũmomorwo gwa ibanda ciao iria makĩrwo nĩ mũmbunge wa Thika Patrick Wainaina. Atwarithia acio maugĩte marekwĩra gĩko kĩu gĩgũthugundĩtwo nĩ ũteti wa gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana mwaka wa 2022 gatagatĩ ka mũmbunge ũyũ na gavana wa kaunti ya Kiambu James Nyoro. Mwĩrore wa Kang'ara no ratuhinyeria riboti ĩno. Nĩ matũkũ ya matwarithia boda boda arĩa makuagĩra mwena wa Mwihoko gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu arĩa marokire kũrũrũngana na gũcoka gũcina reflector iria merĩga kũheo nĩ gavana wa kaunti ĩno James Nyoro magĩkwĩra ũmomori wa kĩbanda kĩao ũrĩa ũhanĩkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ utafanĩtio nĩ thirikari yake. Kiroko kĩa ũmũthĩ nĩtũkĩrire twakora shade itu ndĩrĩ ho nĩ thiĩte haya kũringana na matũrire thimũ ũtukũ arĩa maronire mathurire nĩ ngari cia kanjũ ciuma na cia tharia mathaa marĩa marokire marĩ mathaa ma curfew na kũringana na hau tũkinyĩte. Do you think there is anybody who is above the law? Ithuothe tũragĩrĩirwo gũkorwo twĩ mũciĩ, ngari cia kaunti he mathaa marĩa ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩkĩ ticiokaga ũtukũ. Atwarithia aya maugĩte nĩ ũndũ wĩ kĩeha amu kĩbanda gĩkĩ makĩirwo nĩ mũmbunge wa Thika Patrick Wainaina thutha wake kuona nĩ maragerera ihinda iritũ harĩ gwĩtiria mbura na riũa inene rĩrĩa mareterera thitĩnji-inĩ. Twĩna kĩmako na kĩeha kĩingĩ mũno thĩinĩ wa ngoro citũ tondũ tweciragia atongoria mabatiĩ nĩ gũtwaka ti gũtũninia tondũ thaa ici nĩ thigino ndĩraita nĩ kũhũrwo nĩ riũa haha na njĩra kũngiura kũngĩthiĩ atĩa kũngiura nĩ tũurĩrwo haha twĩta njeci ya nduthi kana atĩa twakĩrwo nĩ mheshimiwa Jango tondũ nĩ wagũtwĩciria nĩ twacinagwo nĩ riũa mũno tũkiuragĩrwo nĩ mbura haha. Kũrerĩkana gĩko gĩkĩ kiumanĩte na ũteti gatagatĩ ka gavana Nyoro na mũmbunge ũyũ ũrĩa ũrerĩkana na matanya ma gũkahũranĩra gĩturwa kĩa gavana gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022. Ithuĩ nĩ ithuĩ twatigwo thĩra-inĩ
tondu riu andu mararwa ge politics makarwa no ithuira yari atogwiko thiri ithu turaumia riu kweciria riu mareciaka jango enda kurugama governor na mona ena popularity nyingi ri makamenya ura riu megwika atia mekweria kumuhura which is impossible. Ndigweciria kuringana haria tukinyete twagirwo siasa citu ciagirwo gufuata hau tondu cedi no jango ndagithondekagira mwana wake na hutire nduthi ya jango ipakagwo haha koguo rire urathukia development kana maendeleo marehetwo ni atongoria ti jango urahura urakorwo ngihura andu aria me ground kana atia maundu maria maracungiriria riu cedi teno gutuika ati rieherio ri ni matige kurehererwo muingi reke muingi uikare na thayo maendeleo maria mothe maguka ira kana makuma Githumo ira kana makuma Mombasa reke gotikage maundu mangituma ati ciiko iria njega tureheirwo ni andu a wendi mwega batuike makurira thi. Thutha wa momori ucio matigari ma kibanda kiu ni marakuirwo giko kiria kiracokire gutambio nginya mwena wa bypass undu uria utigite atwarithia ya matari na wiki amu matire na uhoti wa kwirugamiria ibanda ingi. Kurana double cab na lori. Double cab ni irakuite ara marokire gutharia. Lori na yorokera fokerwo ni irakua. No ni marathire maracedi ingi itu haria bypass. Na marakuo nayo. Mokire makua ginya itangi ria gwithamba moko. Ria mai na makua ginya mai maria mauma hau na mathie namo. Ni matige kuhunjia mai makenyuaga njohi. Tondu gutire hindi mangirehera andu aya reflectors yandikitwo komesha corona macoke maiye sanitizer na mutungi wa mai. Niki marahunjia. Gukiri uguo atwarithia aya maugite mena mwihoko wa jango ni ekumakua tha na kumakira ibanda ingi amu atongoria a gicigo giki matikoretwo makimarumbuia. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Muiruri wa Kang'ara. Kuma kaunti ya Kiambu tutaburuke nginyagia Kirinyaga na gavana wa kaunti no Anne Waiguru ni acokirie macokio make kuri kamiti ya mwanya ya Senate rirathuthuria na guthikiriria kuhagurwo gwake ni bunge ya Kirinyaga kiumia kimwe kihituku. Na kuringana na bunge ya Kirinyaga kuhagurwo kwa Waiguru wacungiririo ni uhuthiri moru wa wabici no uhuthiri moru wa kigina unduria Waiguru areganite naguo na njira nene. Makene na macokio ma Waiguru maria ni ma makiria ma fairo kotoni 40 mawakiri yake aria ni Paul Nyamondi Odomwe na Kamutho Waiganjo maugite wira uyu maneanire mari na mwihoko ni ukurumirirwo iratathi kwa iratathi na mari na mwihoko na wira uria Senate gakorwo ikiruta guku makiuga maundu maria Waiguru acukiirwo matingiakinyire mbere ya Senate. To the hearings in the Senate next week, and we were here on time and we're prepared to go. I think the only thing one can say, because we don't want to anticipate the hearing, is that from reading the allegations and looking at the evidence available in support and in rebuttal, it's unfortunate for the county of Kirinyaga that we had to get here. A lot of these are routine issues that could have been resolved through inquiry, but we will allow the Senate to do its work and we will respect whatever judgment the Senate brings along, because we know that the facts and the truth and the law is on the side of the governor. Tugetigana na icio reke gutamburukirie ciege riboti ya mwenyeria tukuharirie na bururi wa Kenya utigetie gicunje gia 3% gukinyaniria mendekithia ma gatiba ma gicunje gia 10% kia mititu guku bururi-ini na ni gukinyaniria kioneki giki gia thirikari gikundi kimwe mwena wa Gabete thini wa kaunti ya Kiambu kirahuthira fada o ndumwe na ndege kuhuruja mbegu cia miti iri thondeketwo na njira ya mwanya kundu gutiganite ari njira imwe ya guthaitira maria maturigiceirie gitawa Wanjiko na riboti ino makiria. Bao cia gwakana ucini wa makara nicio itumi nene cia utemi wa miti na njira nene bururi-ini undu uria ucungiriire wagi wa mbura wongerereku wa urugari na guthuka kwa riera. Niguo kugitira mititu thirikari miaka 2 mihituku ni yarugamirie utemi wa miti mititu-ini oro undu umwe na ucini na wendia wa makara. Niguo kuongerera gicunje kia mititu thirikari ni iratwarithia na mbere tabarĩra cia uhandi wa miti no gikundi kimwe mwena wa Kabete ya muhuro kiria kiwikaine ta Seed Balls Kenya kena uhandi wa miti na njira ya mwanya.
Kũringana na mwambĩrĩria wa gĩkundi gĩkĩ Ted Kenyanjui, ũhandi wa mĩtĩ wa kawaida ũkoragwo na ngarama nene na harĩ bata wa kũhũthĩra njĩra cia raithi na kũhanda mĩtĩ mĩingĩ kwa ihinda inini. Siku moja nilikuwa na contract ya kupanda miti hiyo njia kawaida huko Mololongo, na tulijimba shimo na jembe, kuleta miti, kufunika, kumwagilia maji, na niliona hapo kwa highway yenyewe kuna watu wameandikwa kazi kufieka, na hiyo kitu wanafieka ni aina hiyo miti mimi nalipia watu kupanda. Sasa nilianza kusema kama miti inamea kama weeds hapo barabarani, kwa nini nilime shimo, nijimbe shimo, ninunue seedling? Mbegũ cia mĩtĩ iria magũraga rũhonge-inĩ rwa ũthuthuria wa mĩtĩ nĩguo KEFRI ikũmbagwo na mũtutu wa makara ũtukanĩtio na maĩ na gũthondeka tũmĩbira tũnini tũigana birigori. Hihi nĩkĩ gĩtũmaga mahũthĩre njĩra ĩno? Sasa nilienda kwa KEFRI, watu ya forestry, nilinunua begu. Begu nilipeleka kwa shamba huko Isinya, tupa begu kila mahali. Sasa ilikuwa hiyo mwaka kiangazi iliija. Sasa kiangazi kukuja, nilirudi huko kuangalia begu zimakuliwa na panya, zimakuliwa na dege, zimakuliwa na sijui madudu. So hapo ndio hiyo idea ya seed balls imetokea. Nĩguo gũteithĩrĩria ũhandi wa mĩtĩ makĩria mĩena ĩrĩa ĩgũmagĩrwo nĩ riũa mũno, gĩkundi gĩkĩ kĩrutithanagia wĩra na mathukuru oro hamwe na andũ kĩũmbe. Njĩra ĩmwe ya ũhurunji wa mbegũ ici nĩ gũtũmĩra banda iria ihũthagĩrwo kũhĩta nyoni. Njĩra ĩngĩ nĩ ũtũmĩri wa ndege cia agendi, ngamĩra na ũtũmĩri wa moko kũhurunja mbegũ mĩgũnda-inĩ ĩrĩa ĩtarĩ na mĩtĩ. Kũringana na Kenyanjui, njĩra ĩno nĩ hũthũ na ĩna ũhotani mũnene kũhanda mĩtĩ mĩingĩ hatarĩ gũtũmĩra mbeca nyingĩ. Mahali wanauza makaa, si unajua kuna fumbi mingi mabaki, hiyo waste, na zamani wamekuwa wametupa tu kama takataka. Sasa sisi tunanunua hiyo fumbi ya makaa na tunatumia kufunga nje ya begu ya miti. Ile hiyo begu isikuliwe na panya ama dege mpaka mvua ikuje ianze kunyesha. Gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩhurunjĩte mbegũ makĩria ma milioni 10 na o mũndũ no anyite itemi harĩ ũhandi ũyũ wa mĩtĩ na njĩra ya mwanya. Tabarĩra ĩno ya mwanya marutaga na nyina ũrĩa ũroria o mũndũ agĩe na wĩigĩrĩrĩku kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. So I hope ni watu ya jeshi tunagojea tuseme sasa hii vita ya kusaidia mazingira tuje tufanye pamoja tafadhali. Mĩtĩ nĩyo kĩhumo kĩa mbura na rĩera rĩagĩrĩru na gwĩ bata o mũndũ harĩa arĩ ahande mũtĩ na gũtikũmakania nĩ njĩra ĩrĩkũ ũgũtũmĩra, bata nĩ mũtĩ ũmere. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nairobi, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Thengi muno makiria Gĩtaũ wa Wanjikũ, riboti njega muno makiria gĩtũharĩirie kuma kũrĩ mwena wa Gabete thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Mũndũ gwĩtwo Pacia nĩ mwerekeri wa kwara ikĩnjĩra ndakĩrĩ ona banda kũrĩ gũgĩtwo Kiambu twagĩciĩtaga kĩgũtha kana bĩa na tũtiagĩcihũthagĩra gũkorwo twĩkĩhurunja mbegũ waikĩrĩ na maũndũ mangĩ twagĩcihũthagĩra gũgĩka no tũtigwĩtenderia mũno. Kũrĩ mwena wa Facebook twegĩgĩikĩria mũndũ gwĩtwo Gĩcũrũ wa Kahũa Gĩcuru wa Kahũa Raini ikiuga mĩcemanio yothe ya kĩũteti nĩ haraganio no ũteti ndũgakungio kũhotomia mwena ũmwe wa aragania nĩ ũhũthĩke kũharagania mĩcemanio ya kĩũteti. Thengiũ mũno makĩria nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩyo yaku. Mũndũ gwĩtwo Scholar Wanjikũ, thengiũ mũno makĩria nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Na mũndũ gwĩtwo Esther Gakũrũ Kangũco, thengiũ mũno makĩria. Mũndũ gwĩtwo Mary Shakes we kĩgũtha na banda mwĩkĩre. Na mũndũ gwĩtwo Carol Cabs, icio nĩ njũĩ nĩ mũgĩciũĩ kũrĩa ũguo kwanyu Mũrang'a nĩ mwagĩcihũthagĩra na njĩra nene mũno makĩria. Na kwa ihinda rĩrĩ twĩtĩkĩrie tũthũmũre, tũracokereria.
Kenyans are picking up great brands for a few shillings. The Yamaha Crux Rev B retails for 104,000 shillings, but you can get it for a fraction of that by making the lowest unique bid for it today. Tell me what you think the successful low bid will be. Half price? Lower. 10,000? Lower. 1,000? Lower. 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 Take home a brand new Yamaha Crux Rev B for only a few shillings. Simply place your lowest unique bid now. Go to howlow.co.ke or go to paybill 777892. And account number, enter the word bike, then followed by your bid amount and then KTV. Pay 20 shillings to enter. Hurry, bid now. Auction closes soon. How low can you go? Kameme TV riu nirakurehera kanya ga gukura kiroho o riu tutarathie kanitha kiumia tariki 21 tugakurehera mitha imwe kwa imwe kuma Sacred Heart Cathedral Murang'a kwanjia thaa 4 kinya thaa 5:30. Nitwacokereria reke tuthie na mbere. Thoko ya Gikomba ikoragwo yowekaine na ngumo ya wendia wa mitumba, undu uria ugucagiriria guri na endia na njira nene aria macemanagia thoko-ini no o mundu ari thogori-ini na mihango-ini yake. Kwa hinda ria mieri 3 riu aguri na endia ni mahinyihite na njira nene thiini wa thoko ino, kuona nguo iria ciendagio kuo ni ikoretwo inyihite amu kuria irutagwo kwa ihinda riri thabari ikoretwo irugamitio kurumirira haho ya COVID-19. Wambui wa Njuguna ni acerete mwena ucio na gatuhariria riboti ino. Thoko nene ya Gikomba. Wendia wa nguo cia mutumba ni biacara ikoragwo iri na ngumo ta ndegwa ndui guku bururi-ini na makiria thoko-ini nene ya Gikomba kaunti-ini ya Nairobi. Aguri magikenerera nguo ici kuona ni ire raithi na utoro wacio no muraya ikiringithanio na ingi nao endia makarika kuirehe kwa uingi kuma mabururi ma nanja. Kwa ihinda ria mieri 3 riu nguo ici ni ikoretwo itekuingira guku bururi-ini na ni kurumirira kurugamio gwa thabari cia ndege kumana na haho ya king'uki gia COVID-19 kiria githiete na mbere na kwagagia onjoria. Kwa Gikomba mzima nimekosa viatu ya kuuza. Sasa hata sijui nitafanya nini, niko na watoto kwa nyumba, sijui nitafanya nini, ndio hata chakula sina. Kazi ya mtumba iko na inalisha watu wengi sana. Juu ukiingia hapa kuna watu wale wanaleta mtumba, kuna wale wanachukua naweka kwa store, hao watu wanaathirika. Kutoka corona ianze kumekuwa na shida sana. Tulikuwa na wafanyikazi 6, nimebidi niwafute, nimebaki na wafanyikazi 2. Na corona imetufanya tukakuwa maskini kabisa kwa hii soko. Onjoria thoko-ini ya Gikomba marauga ni ta gibatithio kia mwaki makoretwo makigerera kuona biacara ino ni cokete thi na gikiro kinene, makiria makiuga gutire andu maramang'ethera na aria mathigiriria magakora gutire na kiria marenda amu gutire merigo iraingira. Duka yote ilikuwa ni yangu, nilikuwa naekanga viatu kwa hii duka yote, lakini tangu hii ugonjwa ikuje ilibidi nifunge hii duka. Saa niko tu kwa hiyo duka ndogo juu sahii hakuna hadi stock yenye ziko unapata unauziwa bei ya juu, na zenye zinaingia pia napata hadi customer wangu wana complain. Aria marategemeagira gukua mirigo guku, andu a beba, andu a kwendia indo, ona aria marugaga tondu riu ndungiuka guku utuike ati ni urarugira andu gutari, othe ni mathirikite muno. Onjoria aria twaraniirie nao maugite ni makinyite muthia na korwo thirikari no itikire mirigo ya mutumba ikorwo ikiingira guku bururi-ini, biacara ino no iriuke weru na mahote gutwarithia miturire na mbere iria kwa ihinda riri ironeka irugamite. Ihoya ritu ni korwo thirikari no ihote gutuhingurira itucokerie mirigo no tukene muno. Tauti na kundu kungi twihokete kana kundu kungi tungithie nigetha tutige kuhuta. Nguo tulikuwa tunaletewa mingi, tunapiga zinaenda mpaka soko za nje, zingine zinabaki soko ya hapa. Lakini kwa saa hii
hizo mzigo za kwenda nje hakuna, paka za hapa ni kidogo. Sijui ni kwa nini serikali imefunga mtumba, cause wanasema ni historia ya corona, na ukiangalia fact za corona kuna vile yezi kuja na mtumba, mtumba inakaa kwa maji mwezi mzima. Oho maugite biacara ino niyo makoragwo mehokete, na uguo gutebeba kwayo ni kurathingithia miikarire na miturire yao. Kwa saa hii maisha imekuwa ngumu sana juu sasa huwezi anza kazi nyingine ile hujazoea. Mimi nimezoea hii ya kuuza viatu na siwezi anza nyingine. Itakuwa ngumu sana. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Tugetigana na riboti o mwiroreri wa Kameme TV, thikiriria riboti ino ya kieha na makiria ma meri 30 ndionekanite roi-ini rwa Nairobi ihinda-ini ritanyihiire meri 8 na uhoro uyu hithuritio mihango-ini ria ikoretwo igithie na mbere ya gutheria roi ruru kuria meri miingi yonekanite ya ciana iria itetwo thutha wa andu mohanda makaruta ciana icio itakinyite cia guciarwo. Muringi wa Ngure na riboti ino ya kieha. Rũĩ rwa Nairobi rũrĩa noruo rwa mumwe muciĩ-inĩ wa Nairobi nĩ rũĩ rũbataire gũkorwo rũkinyotora aikari na matũra marĩa marigicĩirie. Ĩndĩ mũgarũ na ũguo rũĩ rũrũ rũkũrĩkanĩte na gĩko kĩa mĩthemba yothe. Ni toxic, ni mavinyesi zote zimedirectiwa huku. Ukiangalia hizi manyumba zote hazina sewer lines, zote hizo human waste zote wamedirect wapi? Wamedirect zote kwa mto. Rutere-inĩ rwa rũĩ rũrũ nĩho mĩĩrĩ ĩrĩa yarutwo kuo ĩthikagwo, kuona ndĩrĩ ene na ũguo gũtirĩ kũndũ kũngĩ gwa kũmĩthika. Tumetoa hata watoto 20 na tumewazika pale, na hiyo ndio kaburi yetu. Tunaitaga lang'ata ndogo ya korokocho. Tumeweza kuwazika hapo, tukiwapata at least juu binadamu atuwasukumi na maji waende. Tikaburi kamwe kana twĩrĩ, ĩndĩ nĩ tũburi kenda tũrĩa tũthikĩtwo ciana iria irutetwo rũĩ-inĩ rũrũ thutha wa gũteo nĩ manyina mao matarĩ marakinya gũciarwo. Mĩĩrĩ ya twana tũu ĩrĩ o ĩmwe mĩnini gatagatĩ ka mĩĩrĩ 30 ĩrĩa irutetwo kuma mweri wa kenda mwaka mũhĩtũku. Na pia kuna watoto last week tumewapata walikuwa washakuwa wameshazaliwa. Sasa vile walikuwa wamezaliwa tukawapata na tukawazika. Tunawazikanga pale hivyo kwa ile cemetery iko pale, na kabla tuzike lazima tupigange ripoti. Tupigange ripoti uko Kariobangi station. Mĩĩrĩ ĩyo ĩhithũrĩtio thutha wa gĩkundi gĩkĩ kĩa mbeũ njĩthĩ kwambĩrĩria mĩhang'o ya gũtheria rũĩ rũrũ itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũtheru kaunti-inĩ ya Nairobi. Ndio tukamna hii ni ya kujenga hii park na kung'arisha rũĩ. Ni ile life yenye tulikuwa tunapitia. Kuna siku tuliweza kupata watoto 5 mara moja. Lakini kuna mwenye ametolewa 2 months, 3 months, kuna mpaka mwenye amezaliwa ametupwa. Na ona thengia wa mĩhang'o ĩno kũgũmĩrwo nĩ moritũ ta maya, andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na rũĩ rũrũ matikoretwo magĩthingatithia ũtheru, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũritũhia mĩhang'o ĩno. Challenge sana. Unaona hata sasa ukiangalia overalls yenye tuko nazo ni inaingiza maji, na pia tunafanya na wasichana, na unajua private parts za wasichana ikiguza hii maji na ni asumu inaweza leta ugonjwa yenye haieleweki kwa mwili zao. Gũkĩrĩ ũguo arĩa maikaraga hakuhĩ na rũĩ rũrũ nĩ morĩtie thirikari ĩtacokie makinya mahiũ ma kũhinga thibitarĩ ciothe iria irutaga mawĩra ma kũruta nda. But tunashuku ni hospitali clinics zingine hapa illegals yenye inafanya hizi maneno. Hata kama watu wanatafuta pesa kinamna hiyo, lakini waeke utu, waeke roho zao pale, wajue the illegal activity they are doing is against the God's will. Mũbango wa gũtheria rũĩ rũrũ wambĩrĩirio nĩ gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko arĩta njĩra ĩmwe ya gũcokia riri wa Nairobi na makĩria rũĩ rũrũ. Hii initiative ilianza 2018 with the aim of making Nairobi the green city in the sun. Lakini unaona hizo changamoto ambazo tumepitia, watu wana industrial chemicals zinawekwa kwa mto, illegal abortions zinafanyika hapa. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ kuma mũbango ũyũ wambĩrĩirio tani 800 cia gĩko nĩcio irutĩtwo rũĩ-inĩ rũrũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Muringi wa Ngure.
hau niho gikirigagwo kaĩ mũndũ wa gĩthire kũhandũ ha gũkĩmaikia rũĩ kaba gĩkĩmatwarĩte mĩciĩ-inĩ ya kũhonokia ciana nĩ ndeto ya kĩeha mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere, aikari itũra rĩa Mũthengera hamwe na matũra marĩa marigicĩirie wodi-inĩ ya Igwamĩtĩ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ morotete atongoria ao makiuga nĩ mamatiganĩirie, ndeto ĩrĩa ĩtũmĩte mahatĩrĩrio nĩ mathĩna kĩondorita na mũno makĩria gũthũka gwa barabara cia mwena ũcio. Mwandĩki witũ Francis Mwangi wa Gwawĩra na riboti ĩno makĩria. Ino nĩ mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩ itũra-inĩ rĩa Mũthengera, mĩgũnda ĩrĩa ĩkoragwo na tĩri mũnoru ũrĩa ũhotithagia mũingĩ wa gũkũ gũkorwo na bũthi wa magetha. No ĩndĩ mũingĩ ũyũ ũmũthĩ ugire ciigana nĩ ciigana ũtongoretio nĩ akui a bodaboda makimenereria atongoria ao arĩa moigĩte nĩ mamatiganĩirie. Aikari aya na makĩria twarithia nduthi maugĩte matũire makayagira atongoria ao nĩguo narĩ monekana nĩ makahũndũka mwena ũyũ nĩguo mamaninĩre mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera oro mũthenya barabara-inĩ ici, no ĩndĩ gũtirĩ ona ũmwe ũrĩ weciria kana kũigua kĩrĩro kĩao. Katwakĩriganĩire atongoria aitũ kamariganĩirwo nĩ ithuĩ, tondũ rĩu ta rĩu niĩ ngĩkua na nduthi ndĩna bamĩrĩ, ndiroka rĩmwe gũkaura ngatinda harĩa shedi-inĩ gũkariga rĩu hwainĩ nĩ ũkinyire ngainũka gwakwa tũkambia kũgombana na mũtumia. Niĩ thĩna ũrĩa twĩ naguo barabara ĩno kwanza atimia magĩthi kũheo ciana, he mũtumia tũraciarithĩirie harĩa bara maria-inĩ, nĩ mathĩna marĩa me gũkũ Mũthengera. Barabara ici na ire nĩ ya kuma Mũthengera gũthiĩ Mũkũrũ-inĩ gũcoka kwerekera Kundarira gatagatĩ-inĩ ka ingĩ ikoretwo ithũkĩte na njĩra nene. Arĩmi nao matongoretio nĩ Jennifer Wanjirũ ũrĩa tũramũkora aikarĩte waru ciake thutha wa kwaga njĩra ya gũciumĩria, arauga matũire matarĩte hathara nene ũũ atĩ merekeire gũkua ngoro harĩ ũrĩmi wao. Na rĩu bara ĩno nĩ bara njũru mũno na no twende tũthondekerwo, tondũ ona tũkĩrehe bataraica gũkũ gũkoragwo gwĩ thĩna. Ta rĩu niĩ ona ndanagũithio nĩ nduthi ona kũgũrũ thiaga ngĩthuaga. Waru nacio nĩ ciakũrire, nĩ ciagire gwakumĩria. Ndenjire rĩu citũrĩte cikarĩtio nĩ wocimani gũkũ. Arabani Kamau ũrĩa nĩ ũmwe wa matereba arĩa magĩraga mĩrigo mwena ũyũ aratũtarĩria ninĩte ndukũ ithatũ kuma hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire itũra-inĩ rĩrĩ kuona rori yake nĩ ĩremetwo nĩ kumĩra gũkũ. Ndĩrokĩte ira mathaa ma thaa 8 na nginya thaa ici ndirĩ ndĩrakwamũka, nĩkĩo mũrona ndĩna kĩrĩndĩ kĩingĩ ũũ gĩa kũngwamũra, na ona mũrigo ũrĩa ndĩragĩrĩte ndirona ta ndĩũkua, tondũ rĩu ona ndingĩ-expect ngorwo ngĩkwama itarĩ mũrigo, njoke njigĩre ngonia wanu thate ngari njoke ndue atĩ nĩ ngumĩra nacio. Ihinda-inĩ rĩu na watwarithia nduthi nĩ mokereire ikinya rĩa thirikari ya kaunti ĩno rĩa kũmarĩhia igoti, makĩrigwo magũkorwo makĩruta mbeca cia kũrĩha igoti rĩrĩkũ, kuona gũtirĩ umithio oro wothe makoragwo makĩona wĩra-inĩ wao nĩ ũndũ wa gũthũka gwa barabara ici. Ũndũ ũrĩa rĩu ũragĩtumania rĩu biũ nĩ gũkorwo atĩ iyo rĩrĩa rĩngĩ nĩ andũ a kanjũ nĩ marokire maratwĩra atĩ kuma mweri 2 nduthi ĩtarĩ korwo ĩrĩhĩte igoti ĩrĩũkaga ĩgakuo. Tũgakĩrigwo andũ aya tũtindĩkĩtwo nĩ korona nao moke matumanie, tondũ tũtarĩ bara barabara ici nĩcio tũhũthagĩra nduthi nĩgetha tuone mbia, nĩ marenda igoti rĩkuma kũ na tũtirĩ gwa gũgĩthũkũmĩra icembe ritũ nĩ nduthi. Ithuĩ ta andũ akũrũ tũkoragwo twĩna thĩna tondũ kũngiura gũtirĩ hĩndĩ tũthiaga Mũthengera, ona mũtumia aciarĩte agĩturwo mũtukũ nĩ gũkoragwo gwĩna thĩna mũno. Gũkĩrĩ ũguo marenda atongoria ao metĩkĩre kũigua ihoya rĩao rĩa gũthondekerwo barabara ici nĩguo narĩ hihi monekana mathĩna marĩa matũire mamarigicĩirie nĩ magũkorwo magĩthira. Ũguo nĩ tũkwenda tũteithio gũkũ area ĩno ya Laikipia, njĩra ĩno haha Mũthengera gũthiĩ ũguo Mũkũrũ-inĩ tũthondekerwo, ona at least twĩkĩrĩrwo maramu. Tũngĩkĩrwo maramu mũrenda atĩ atimia nĩ mũraririkana tũraciarithĩirie mũtumia harĩa nginya haha gũcoka gwetha ngari tũkaga, ona inyuĩ mũngĩigua atĩa? Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Mũthengera kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.
Tongoria mwena ucio ni magike kaundu tugithie na mbere. Kambuni ya iria ya Brookside ni heanite uteithio wa ciringi mirioni 10 kuri kanitha wa Gatoreki kaunti-ini ya Nyeri itanya inene ari gukinyira andu aingi uria kuhoteka. Kuringana na muthikabu munene wa kanitha uyu Anthony Muheria no mathiete na mbere na kwamukira uteithio kuma kuri andu amatiganite a wendi mwega. Mwandiki witu kuma kaunti ya Nyeri Wahua Ngugi na riboti ino makiria. Muthikabu munene wa kanitha wa Gatoreki kaunti-ini ya Nyeri Anthony Muheria augite ni mahotete guteithia family 5,200 akiuria makambuni na andu a wendi mwega guthi na mbere na kuheana uteithio wa urungu wa mutaratara wa Hope for You. Iria maria tuteithitie kinya riu micie 5,200 na tukuhoya ati tuthiite na mbere oguo twerwo utaro ucio twaigua ni tukumenya uria tukwikira thini wa mutaratara kana tuteithie ayuthi no tuteithie aria mangihota gwiteithia na njira iria maguthie na mbere kwinyitirira tuthiite na mbere. Mwena-ini wake mutavariri wa mihango kambuni-ini ya Brookside Manuel Kavuki akiaria handu ha murugamiriri wa wendia uguri na uthondeki wa iria kambuni-ini ino John Gatei akiuria kanitha uyu kugathika mitaratara ya guteithia andu aria hinyiriruku kiwonjoria nigetha mahote kwamukira uvoco. Because in these challenging times brought about by disruptions on both our economic and social lives, mending hearts such as by mobilizing resources to help families who are struggling to provide basic needs, including food, remains the single most practical intervention that would alleviate the suffering of the population. O kambuni ya iria ya Brookside ni tanyite kuongerera marihi ma iria kuri arimi kaunti-ini ya Nyeri nginyagia ciringi mirioni 30 mwaka uyu. Mutafariri wa maundu kambuni-ini ino Emmanuel Kavuki akiuga undu uyu ucungirirwo ni arimi kuongerera muigana wa iria riria mendagiria kambuni ino. Guteithio cio twaheana muthenya wa muthe ta kambuni ya Brookside ni uguthie na mbere kumateithia gukinyira families nyingi iria itarahota kuona irio kahinda-ini gaka ga quarantine. Arimi aya makwamukira mirioni 2 makiria mwaka uyu ukiringithania na ciringi mirioni 28 iria mamukirire ihinda utariri mwaka muhituku wa kibesha. Kavuki akiuga mwaka ucio arimi mamukirire marihi makiria na gicunji gia 6% ukiringithania na marihi maria mamukirite mwaka-ini wa 2018. Muheria ni ongereire kuga ati wirutiri wa Kenya gwathikira mitaratara iria igathikitwo ni thirikari kurana na king'uki gia COVID-19 ni ugucungiriria hanene hari nyumba cia ihoero kuhingurwo. It really depends on our own self-regulation and discipline that we now can show. If we were to show it in our meeting places, in our villages, when we are seen on the town and we see that we are really adhering, the danger will be certainly much more reduced. Girifotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri ni jitagwo Wahua Ngugi. Thengi muno makiria Wahua Ngugi na kwa ihinda riri ngagikiona mundu gwitwo First Officer Jeff Njoroge na DJ Karis maikihariirie wega no moko ndiraikona magikinjira magikinjiraga mathaa maku no ngari ni magikiinekira twehere nigetho na ithuĩ twikigwe kiharo na kuri ugo mwena wa Facebook ndumiriri ni nyingi muno makiria wa Njiro wa Ndoro kuma kuri ugo City of Angels thengi muno makiria wa Theka Simon kuma kuri ugo mwena wa Eldoret Jose Karanio Vakama kuma kuri ugo Mubatha Mudogo to Sam Kush kuma kuri ugo kaunti-ini ya Naikuru Sami wa Karura ka Munyaka Mudogo to Msani Jose wa Wairimu kuma kuri ugo Naivasha na mudogo to Peter Winston Masharia kuma kuri ugo kaunti-ini ya Murang'a Seka Junior wa Kiheheji mishamanio ya kiuteti thaici ndibatie niguo tukihote kuhitana na gutherema gwa king'uki gia COVID-19 thengi muno makiria ni undu wa ndumiriri yaku ni nyingi muno makiria mundu gwitwo Pius Pianist na mundu gwitwo Mora Manchester kuma kuri ugo mwena wa Mountain View ni ngatho muno makiria na mundu gwitwo Githua Koine wa Kamasharia akiuga mishemanio no ni kiigananio twakione mishemanio ya amwe atongoria ikiharaganio na kuria kungine twakione githie na mbere thengi muno makiria Lois Goge kuma kuri ugo mwena wa Girigiri ni ngatho muno makiria na riothe maikeraniria hamwe na ithuĩ kwa ihinda rĩrĩ ndirakiona First Officer
Jeff Njoroge akĩharĩirio wega tabarĩra ya mũgithi ngetono ngari wa Kamau tuma na mũndũ gwĩtwo wa Mbui wa Mwangi atwaye gũcokeria ngatho mũno makĩria gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ thutha ũyũ tũgũndaĩ gũtarĩria tabarĩra ya mũgithi ũgĩterebwo nĩ first officer Jeff Njoroge ũndũ ũmwe na DJ Karis. Ya no tuko mwega.